Ahũri biacara thoko-inĩ ya Uhuru Market nĩmakomithitie ciĩko cia gũtunyũkithio kwa ibanda ciao cia kũrutĩra wĩra iria makoretwo makĩrĩrwo gũthondekerwo nĩ thirikari thutha wacio kũhĩa mwaka-inĩ wa 2012 na kũrĩa maugĩte thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ndĩkoretwo ĩkĩmamenyithia rĩrĩa ĩrĩ na mĩbango o yothe ya umomori, ĩndĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa mekaga maũndũ matekũmenyithia ahũri biacara acio. Gũkũ thoko ya Uhuru Market nĩ tondũ twĩna thĩna mũingĩ. Nĩ tondũ kũndũ gũkũ handũ ha kũheo ũhoro wa ma tũheagwo ũhoro wa maheni. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mahereirwo gũkũ buroko ĩno ya buroko hii, na handũ ha twakĩrwo thoko tũcokerio ũrĩa yahanaga, tũrerwo tũroka gwakĩrwo ngoroba. No twerwo tũroka gwakĩrwo ngoroba, handũ ha gwakĩrwo ngoroba tũkareherwo container. Nĩkĩo na ihinda rĩrĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ tondũ tũrona kũhenio. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ marehire kĩbaũ gĩakĩrwo harĩa na gĩũkire ũtukũ, matiroka mũthenya, na ndigwĩciria kũrĩ wĩra ũrutagwo wa ũtheri ũrutagwo mũthenya ũtukũ. Maũndũ mothe ma nduma-inĩ nĩmo mekagwo ũtukũ. Twarora tũkona haha harĩ na ũndũ mũhithe na tũkamenya nĩ thoko itũ ĩrenda gũthiĩ. Oho no mathiĩte na mbere na kuuga atĩ he bata gwĩciria ũrĩa mangĩteithia ahũri biacara 81 arĩa makuruhanirio na kũhĩrwo kwa ibanda ciao cia wĩra matanamba gwĩciria mũndũ ũngĩ o wothe, gũkũ makĩũria gũkorwo kuo gwa gĩikaro kĩa ahũri biacara na atongoria wĩra-inĩ ũcio mũira matwarithĩtie na mbere tabarĩra ĩyo. Thoko ĩno ndokire 1975, thoko ĩno yaheanwo na ngoretwo ndĩ buroko ĩno yaheire buroko hii nginya rĩrĩa yaheire 2011, na gũtirĩ mũnene ũtarĩ woka gũkũ tũkĩragwo nĩ tũgwakĩrwo thoko ĩno. Ona Uhuru anoka gũkũ, nginya Kalonzo anoka, no thoko ndĩrĩ yakwo. Rĩa mũthia rĩrĩa twerirwo nĩ tũgwakĩrwo thoko, twambire kwĩrwo tũkũrutĩrwo barabara. Twerwo nĩ tũkũrutĩrwo barabara atĩ nginya material igĩũka cigarage na gũkũ, twacokire tũkĩreherwo container. Mwena-inĩ wake mũnini wa kamishina wa makandara Philip Koima nĩateteire tabarĩra ĩyo ya thirikari, akiuga nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩkĩhũranwo nayo nĩ ahũri biacara kumana na maũndũ ma mũndũ kĩũmbe, na atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na kũgitĩra agenda ya thirikari ya kũrehe maũthii ma na mbere. So contrary to the fears or the rumor which is going around that the market is actually being privatized. This is confirmed fully that this is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi. Ngĩribotera mohoro ma KO TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũkũrani.